Tugekinya imwe ya nduka-inĩ cia Grace Wambere turamukora akirutania mbere ya nguo cia Mitumba na undu umwe utange kuhituka ni wendo uria ari naguo na wira uyu. Tiwira ambiririe ni kwaga wiki indi ni undu utumaga ngoro yake iganire na agatamburika ta mutumia wikuranire wonjoria-ini no tondu athomeire wira wa mitambo ya ukinyaniria itua riake ritiataurirwo uria erigiriire. Ungithie ati uthome IT Germany ucoke ukwendie mitumba andu magwetage wa mitumba na we no wandiko nginya UN waragia Kijerumani how kuri tu meetings tukora tuchama ugo twatumia ni wamenya mundu akiroga maka wani de banka yende kilinka kwa jendagia mitu ukona warorwo fani no runo ni wendo wakwa na ningi ukangimonia atiriri I am working smart ndokari ukumonia uria mutumba fataire kuru kindu kiria mutarakoragwo ki mwinakio. No kiria akinyirite ni kuonia andu uyu ni wira ungiguna o mundu uria urauruta gutekumakania aria maragucia mundu na thutha. Uhoro wa mitumba 1 ni uhoro ukoragwo utharawaitwo muno na ni uhoro ukoragwo na a lot of misinformation tondu onawe muthiu thiurie mundu enda kwanje kuhingura bill makwiraga atia ukuruta matangari kwanje moga matabara ati utafunguta utapigwa na shock. Gienda kurehe undu ucio wa kumonia atiriri riu advantage yakwa ni jikarite Germany kogo mawe house ni ma kuria bill shipakagirwo ri ni twa visitaga tugithie kugura ngota turiuka Kenya ugathimirwo na kgs kogo ni they understand how it works niguo nginya mbere kinyeke Kenya. Akiambiriria ndengerete na maguru meri mwaka wa 2015 niguo atuire itua ria kurumirira njira iria endaga na kuma hindi iyo akoretwo akiambatira ngathi ino ikinya rimwe thutha wa ringi arongoreirie gacumbiri. Riu ndatuire itua riakwa 2015 na ngioya my first bill ngihingurira ngigika mistakes iria ciothe ciekagwo ni andu aria maranjia no dia give it up andu matio nginya go track finances ciao ati ni gukorwo nginya wina nduka yes ni urendia na end month gikinya ndui na rent nisi hakinya ndita mitumba-ini ri magakona mena mahitia ta mariku guoka watumura bill tondu bill yukaithimito na kgs ina ma pieces ukoiga mundu oka a divide ona ati o kindu kingira na ciringi 20 ri akiendia ciringi 30 endia ciringi 30 by the time waraendia ngiri 5 ri andu majiria kumwira karehe stock ingiri agacina. Mahitia maria mothe kiria kiambiriria nimo mamuhingurire maitho na kiambiriria gutambia githomo gia kuhotithia andu aria angi mari na wendi wa kwambiriria wira uyu. Ndugeciria ati ni uwi maundu mothe ati ona ni haha ndita CEO wa Mitumba chapter ati ni njui maundu mothe na ingithie ni thia nginya conference iria cita organizete ngathie kulan uria andu aria angi ati tondu mistakes iria tumekaga the same mistakes tukianjia ona mundu wakwa nje nginya gucina nyama tondu for example ni ndaramenya nginya ku manage besha ona besha riu nginya ngingiri horo wa guthomithia andu like how do you manage finances na ndiekaga ugo ndi wika ndu ngarehe nginya professionals. Aratara atumia kumagara niguo megire na kindu kiao tondu kuringana nake ona amwe aria momiririe huhukanio micini yao mareka guo ni kwaga undu mangirugamirira. Bado kuri no ndo wa gwika atia ati mutumia heo besha ni akaga atia ni agiaga igo na ni besha ciake ni agwetia na ndagwathika ndagokwari submissive ndari ukira kuruga cai. That is the mentality ria atuma tucokio naki gwitikitie atiriri mutumia no nginyeke atia aikere nyumba rabia ciana eke na the same no maroma atwira atia you must bring something on the table no matienda gukurekere tondu reke ngwira ungi empower mutumia we mutumia niwe wakaga atumia mena hakiri muno then ni pride hana atia mutumia ati muthuri waku muthenya omwe ni akinya handu mawira githe matithiraga hindi ya corona twaintoni uria kwahanire koguo na muthuri no uthire mwira muthuri imagine mutumia agaikara na akanyitirira. Ni amenyaga kuri na andu aingi mamurorete iguru na ndari na mweke wa kugwa na ona arora ikiro iria akinyete akagia na hinya wa guthie na mbere. Dena I have employed so many people and I'm so proud of myself. Ati kuona kuri andu muri mundu urafeed ndirafeed ciana ciakwa ni akoni CSR ndireka gathie gateithia ni community work akorita children so ni kuigwa mundu mutimia ni ageire kana ati gadari na nguanga keke gamuhera tukuonga muhe ukamuteigire nya diaper so I am happy and ndigetekera kwirwo ni mundu uguo ni ndagire thick skin tene nderago ngarira no ndigirira. Tabarĩra-inĩ ya tuge tugĩtambũra Grace Wambere njĩtagwo Gathoni wa Njihia.